Na tukianjĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ kambuni ya Airtel ũmũthĩ nĩ ĩrugũririe internet na ĩrĩa ĩkũhũthĩka matũũra-inĩ na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambatĩria ikĩro cia 4G matũũra-inĩ mothe guothe bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria ũyũ, minista wa mĩtambo na ũkinyanĩria nĩwe Eliud Owalo nĩaugĩte atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ manyitana, na ningĩ kana akiuga atĩ gũteithĩrĩrio kwa Kenya kũnyitana nĩ gũgũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ ũkinyanĩria na ningĩ andũ gũkorwo makĩandĩkanĩra na njĩra ya kũiguana ta ũrĩa riboti ĩyo ĩratarĩria. We want to roll out to the tune of 25,000 digital hotspots in the village. We want internet everywhere. Where the government can do its bit, we will do. But we are also appealing to the private sector to partner with us so that we can have concerted efforts as far as delivery of this intention is concerned. We want to ensure that internet will not just be available in the villages, but we want to go the extra last mile so that we have internet up to each and every household. So Airtel Mashinani basically meaning that we are going to the masses. And one of our responsibilities as the regulator of this industry is to try as much as possible to ensure that ICT services are as inclusive as much as possible. So I know, Waziri, you will talk about the digital economy. On our end, we want to support what we call the inclusive digital economy. And an inclusive digital economy means that every citizen in this country, regardless of the economic status, must feel part and parcel of a growing economy. Thank you. Tukiuma riboti-inĩ ĩyo ĩgiĩ ũtambia na ũkinyanĩria wa 4G wa kambuni ya Airtel guothe bũrũri-inĩ nĩ atĩ nake mũtumia wa president niwe First Lady Mama Rachel Ruto nĩ anyitanĩire na magana ma Akenya na makĩria etĩkia mahoya-inĩ ma hamwe mwena wa Thika gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Akĩaria mũthĩ wa ira, Rachel Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria Akenya metĩkĩre kuoya kĩgĩna kĩa Hustlers Fund, akiuga nĩ gĩkũmateithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũkũria biacara na makĩria arĩa monjoragia. Oho Rachel Ruto nĩ athinyĩrĩirie atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũteithia harĩ kwandandũra biacara nini ta ũrĩa arĩ muoroto wa thirikari ya President Mũgathe Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto. And I want to encourage us, church, because we are the ones that prayed for this nation, let's not be left behind. I was thinking this morning and I was saying that it would be very good for us as Christians to be able, even as we pray, to follow everything that the government is doing. You know, we have the 100 days and then of course we have the other days that are coming. But you know, within these 100 days, you know, that the president and the deputy president gave promises to Kenya. One of the big things that is being done today is launching the Hustler Fund. And this fund is going to help us do business. So that is my prayer today, that we shall take advantage of everything that our government is doing, that we shall take advantage of the Hustler Fund that is being launched today so that we can increase our businesses. Tukiuma kĩgĩna-inĩ kĩa Hustler Fund kana Hustlers Fund, tũthiĩ na mbere nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩ ĩrakaĩra kĩhoto na nĩ thutha wa mwana wao ũkũrũ wa mĩaka 13 kũnyitwo kĩa hinya na thutha wa mwĩkũĩrwo ũcio gũikio ngono na agacoka kũrekererio. Kũringana na nyina wa kairĩtu gaka na karĩa arĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 13 nĩ atĩ mwana wake anyitirwo kĩa hinya nĩ mũndũrũme mũthĩ wa Jumamothi, na thutha ũcio makĩandĩkithia riboti
riboti ceceni-inĩ ya borithi no gũkinyeria rĩu matigana kuona kĩhoto. Ũkĩrĩ ũguo nĩ makaire wabici ya mũtumia mũmbunge wa kaunti ya Gĩthioro hamwe na ya gavana ĩtĩkĩre kũingĩrĩra nĩguo mone kĩhoto kĩa mwana wao. Ilikuwa siku ya Jumamosi, tukaenda na mtoto kanisani, tukarudi tukakuja nyumbani. Mtoto akakula lunch, akaniambia atarudi kanisani. Anaenda kwa baba yake kucheza. Mimi ningamwachia tu, mimi ngarudi kanisani. Sasa nilirudi kanisani, tukakuja usiku tukapika tukakula. Vile tulipika tukakula, tukarara. Sasa sikujua nini inaendelea. Kesho yake ndio mtoto wangu aliamua kutoka kwa kitanda. Ngaita mtoto alikuwa anafanya hivi kutembea hivi. Ngamuita ni nini? Kama mami akakuja. Ngamuuliza ni nini? Akaniambia ni social nifanyia tabia mbaya hivyo. Sikufanya kitu. Ngaita mama yetu wa kina mzee akakuja akaona mtoto. Mama akaniambia kitu utafanya. Huyu jamaa atatoroka. Ita Fichland ikuje. Ngaita Fichland ndio ofisa wangu wakakuja wakisika huyu kijana wakampeleka huko nini au huko chini. Mimi ngapiga ripoti Nyanjwa. Kutoka Nyanjwa ngapeleka mtoto osi. Ngapeleka mtoto osi akatipiwa. Hiyo yote ikaisa ngarudi huko. Mzee wangu ndiye alikuja akaongea huko chini akalipoti huko nini ya Fichland. Hapa akakuja hapa polisi hapa na Central. Fira alikuja Central, alafu ndio huyu jamaa akaletwa. Askari wangu wakatoka wakaniambia mama, kwaje tumwendee tukumletee. Askari wakakuja wakaniambia tu wameambia watatoa huyu mtu ikuwe asubuhi. Ikakuwa asubuhi mimi ngamukia ngakaa huko. Huyu askari wakaenda wakaleta huyu kijana. Huyu kijana wakamleta wakamuingiza ndani tukatolewa na hivi vidole na yeye akitolewa kila kitu akafungwa seli ngamwona kwa miguu huko ndani. Sasa mimi sio iliendaje, mimi nataka usaidiane kwa mtoto wangu apone. Mtoto wangu hajapata kupona hata kutibiwa apone vizuri. Mtoto wangu anaendelea kutembea hivyo tu. Tunaomba our women rep pia na our governor hii maneno ingiliwe. Kitu tu nashangaa ni wale mama, clan ile ni mama. Askari mwenye alipewa kesi ni mama. Sasa wakifanyia mtoto kama na wao ndio wanasaa. Swali langu wa mama wanafanya hivyo. So mtuachie sisi ndio tushughulike na maneno ya kesi ama police station. Na tulio riboti-inĩ cia magoti-inĩ nĩ atĩ mũndũrũme nake ũrĩa wĩrĩga gũikia mũirĩtu wa mĩaka 20 kana mũirĩtu wa mĩaka 20 kuma ngoroba-inĩ ya 12 nginyanagia ngoroba ya 19 gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Rĩu nĩ arĩkĩtie gũtuĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 5 agĩtua cira ũyũ kana akĩheana rĩendekithia rĩrĩ mũcirithania Esther Kamulu augĩte atĩ igoti rĩkinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa gũthũrima cira ũcio na kuona atĩ mũtũrĩre wa mũirĩtu ũyũ no acenjirie na handũ hanene. Mũndũrũme ũyũ rĩu nĩ ahetwo thikũ 14 gũkorwo agĩcokia cira rĩko na makĩria kũregana na itua rĩrĩ. Consider the nature of the offense as well as the circumstances prevailing around the commission of the offense. The court has considered the accused mitigation as well as the pre-sentence report. The pre-sentence report is comprehensive to include accused personal history as well as victim sentiments and probation officer's recommendation. I have put all above into consideration. The victim life changed drastically. Indeed, the offense has brought an impact to the victim and family. Accused is a first offender, although in denial of the offense. Section 234 of the Penal Code provides for life sentence in offense of this nature. However, taking into consideration the young age of the accused and his willingness to rehabilitation to work on his anger and alcoholism, the court is persuaded to sentence the accused person to serve 5 years imprisonment. You have 14 days right of appeal. You have 14 days right of appeal. The defense can get a copy of the judgment. Ukinyĩria rĩu ngwenda twambe tuoe kahinda ka ndagĩka cigana ũna twambe tũikĩrie na tũrehe mbirũ cigana ũna cia wonjoria no nĩ tũrahũndũka na tũhũndũke na riboti makĩria.
kwagia mairia o muthenya. Nyitanira na izwe mohoro-ini mathuthurie mathorime na makinyaniru kuma kaunti ciothe 47 guku bururi-ini oro hamwe na nja ya bururi, tukimumenyithia ciegie uteti. Congratulations on your election. Urimi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanira na niĩ Wangari wa Njoroge na niĩ Kariuki wa Nduati, tugikumenyithia maria marakunuka mohoro-ini ma Muthingi TV, kihumo gĩa gũtherema. Bwana Richard, naona umeanza biashara. Bwana. Kwambia nilinunua hii mashini kutoka Muthingi Engineering. Inapunguza gharama ya ujenzi by 50%. At 50 what? 50% bwana. Ona vijana wapata kazi. Wanatengeneza blocks 500 kwa siku. 500. Na naendelea na biashara. Ala, siri ya ujenzi, siri ni Makiga. Buy your Makiga saw block machine today and save 50% on your construction costs. Makiga Engineering Services Limited. Siri ya ujenzi, siri ni Makiga. Nitogeni metheni itu ya mohoro ina mbere na kumenyithia mohoro maito ta uria maragithie na mbere na kuhanika na watongoria a kidini ni mareketie gwikiritana kuri thirikari kuhuthira makanitha hari uheani wa irio cia uteithio kana makiria kuringana kana kuri family iri gomeirwo ni wagi wa irio na makiria ng'aragu guku bururi-ini niguo guteithiriria hari waragania na uiguanania wa irio maritio hindi ya mihango ya uheani wa irio itura-ini kana itura-ini ria kanitha umwe no ri kaunti-ini ya Machakos kuria mugite ati kuri na andu aria maroya kamweke gaka kwiguna o enyewe na undu uria ari mugaru na watho na makiria kuri family iria igumirwo ni ng'aragu. The county government of Embu in fulfilling its promise to provide access to equitable health care and well-being for all and ensure the poor and vulnerable get access to high quality eye health services. Ni gavana wa Embu Cecily Mbarire akiaria hindi ya kwamukira uteithio wa macini ici kuria augite ati uteithio uyu ukite guteithia kuona nuthu ya aikari kuma guku maraikara na mathina matiganite ma maitho. It was quite a surprise for me to learn that the prevalence of eye conditions in Embu County is at over 50% at the community level, and I'm happy with the work that is going on at the community level with our development partners. Gavana uyu ni augite ati thirikari yake ni kuiga kigina kia guteithia mathina ma maitho undu umwe na guthomithia arigitani a kwirutira niguo kwagirithia urigiti makiria. It is in times like these more than ever that we should collectively raise concerns and demands for more proactive actions to reverse this trend, and I want to promise that my government will work towards that, and I really look forward to partnering with our development partners going forward for even more enhanced eye care for our people. Mbarire ni ongereire ati thirikari yake iri na mubango wa guthurima andu 268 ari gicunji kia 60 hari igana kia muingi wa guku na ciana 128 ari gicunji kia 80 hari igana kia ciana cia cukuru. It is in this accord that we target to screen 268,645 members of the community, which is 60% of the population, and 128,699 of the school-going population of our students. Mwena-ini wake munini wa gavana Kinyua Mugo ni augite ati ni mehariirie kunyitanira makiria na honge itiganite niguo kwagirithia utungata wa urigiti kuri muingi. Uge wake ukenyitwo mbaru ni munini wa muikariri giti thibitari-ini uyu wa Embu level 5. And we also believe as a government, this journey we can't walk alone. We need partners. We can't walk
walk alone. We just can't succeed if we say that we can walk alone. Kennedy Odero wa gikundi kia CBM ni augite ati itanya riao ni kwagĩrithia urigiti wa maitho rungu rwa unyitanĩri hamwe na thirikari cia county. The Vision Park project's main objective that we are working towards is to strengthen eye health services. As we are aware, health has a lot of challenges, and the systems that have been in place have a lot of challenges equally. One of them being infrastructure, part of it is the equipment. We have the issues of human resource. Handũ-inĩ ha Muthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Na rĩu tũkĩingĩra mathako-inĩ nĩ atĩ nĩ makĩria ma thikũ 10 kuma mbĩtĩka cia World Cup ciahũrwo cabi gũkũ bũrũri-inĩ, na kwa ihinda rĩrĩ mbĩtĩka ici iria ihara kana nĩ ithiĩte na mbere na iria iratanywo arĩ timu na iria arĩ 16 kũrĩa timu ĩmwe ciugĩte atĩ kana ihonokete gũkũ ingĩ igĩthiĩ na mbere na mathako maya wona cihanda wega ũtukũ wa thaa 4 timu iria cigũkorwo igĩthaka na hamwe na Japan arĩa megũtũngana na Spain, Costa Rica arĩa makumenyana na Germany nacio ngarangano iria cigũithi na itanyĩtwo kana ikiuma oro mũthĩ nĩ cia Costa Rica arĩa megũcamanĩtie na Belgium. Canada nao makorwo magĩtũngana na Morocco. Ukinyeria hau atiri undu ungi otiga gucokeria ngatho we watwarana na ithuĩ mũtamburũko-inĩ witũ wa mohoro rĩngĩ gũkũ nĩ kwa Muthingi TV nĩ kĩhumo gĩa gũtherema rĩa kwa narĩo nĩ Kariuki wa Nduati.